Tariki 31 mweri wa Mũgwanja ni mũthĩ wa gũkũngũĩra maabitha arĩa marangagĩra mĩtitũ thĩ yothe hamwe na nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Isiolo. Mũthenya ũyũ wa mũriro mwaka wa 2007 kũrĩa rũhonge rwa International Rangers Federation ronire ũritũ na bata wa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ maabitha aya na makĩona bata wa gũkũngũyagĩra thithino yao. Rangers Day ilianza rasmi mwaka wa 2007 ambapo International Rangers Federation wakiwa na Thin Green Foundation waliweza kutambua ile kazi ambao askari wa misitu, askari wa pori, askari wa mazingira wanafanya, na baadhi ya askari kwa ile kazi wanayotenda wameweza kuadhirika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hii siku ilitengwa rasmi ya kuweza kukumbuka wale askari ambao wamepata kuumizwa ama wakauliwa wakiwa maeneo yao ya kazi, na ni siku kwetu tunaichukulia kama siku maalum ya kuweza kuzingatia zile kazi wanafanya. Na kuona gĩtarũ kĩa Afrika gĩkuĩte maabitha ya 40,000 makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati rĩngĩ matangĩhota kwĩrisha, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũkua kana kũgurara marĩ wĩra-inĩ, no na kũrĩ ũguo nĩ metĩyagĩra wĩra ũyũ. Hii kazi ukiangalia kwa saa hii tuko na askari kadiri ya 40,000 Afrika. Zile changamoto wanapitia ni mingi sana. Unapata askari wanauliwa na majangili wakati wanapolinda wanyama wa pori, na pia misitu wanaumia pia wakiwa pale, hata wanyama wenyewe wanaumiza kwa siku zingine. So hii siku imetengwa kuweza kuwakumbuka na kuwasherekea, kuwaona wao ni shupavu kwa ile kazi wanafanya. So we work closely with KWS to ensure that our wildlife are safe. As you know, 60% of Kenyan wildlife is in community lands and stuff like that. So today we are here gathered to commemorate those who have been killed in the line of duty and also those who got injured. We celebrate them because of the work they are doing. They are doing a great work. Actually, what God created man to do is to go and take care of whatever is in there. Mũthĩ ũyũ oho hũthĩrĩtwo kũririkana arĩa makwĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ kana kũgurara makĩgitĩra mĩtitũ, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩra kũgitĩra mĩtitũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.